Kanitha-inĩ wa People's Church mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo anake na athuri matiganĩte makoretwo magĩcemania mũthenya wa gatatũ o kiumia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe rĩu. Gũkũ magocaga, makagayana ciugo cia mataro na makarĩanĩra ĩta njĩra ya kũnyihanyihia meciria makĩria rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ. Na tũkoragwo rĩu makĩria ya 100, andũ 100 o Wednesday. Amwe matikoragwo me wĩra, amwe makoragwo magĩetha, angĩ marathiĩ gwetha wa mwako, aingĩ na nĩkĩo aingĩ amwe makoragwo matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Koguo tũkoragwo tũtukanĩte, andũ mena mawĩra na matarĩ, tondũ amwe marathiĩ o kĩroko, na ona mathiaga metereire nĩ makuona wĩra mũthenya mũgima na matirona. No rĩu tũkoragwo tũtukanĩte nĩgetha tũmahe kĩrĩgĩrĩro na tũmahe hinya wa gweterera rũciũ. Mũtungatĩri Mary Wanderi, mwambĩrĩria wa tabarĩra ĩno, arauga nĩ kĩeha kuona mwana wa kahĩĩ akĩriganĩra o rĩrĩ arĩ na mũrigo mũritũ wa maũndũ marĩa akoragwo ehokeirwo o kuma bamĩrĩ-inĩ. Na koguo angĩkorwo nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ na nĩwe ũmbĩtwo na mũhano wa Mwathani-rĩ, ũcio nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩtongoria nyũmba yake, nĩwe wagĩrĩire gũkorwo agĩtongoria community. Na rĩu kwĩragwo ĩngĩthua ndongoria itingĩkinyĩra nginya maĩ. Githĩ tiguo? Gũtingĩthiĩ wega. Na koguo rĩrĩa andũ aya mena hinya, mũciĩ wĩna hinya. Andũ aya rĩrĩa mena kĩrĩgĩrĩro, noguo mateithagia mĩciĩ yao na community. Nĩ kũingĩ mwana wa kahĩĩ atakoretwo akĩnyita itemi ũrĩa kwagĩrĩire, kĩonereria kĩa mũtino ũrĩa ũrĩ ho kũrĩ rũciũ rwao, na nĩkĩo Mary arauga ekwambĩrĩria na harĩa hamũkuhĩrĩirie. Kũgerera program ĩyo rĩ, ndĩrenda gũcokereria rĩrĩ kwĩ mwanake kana mwana wa kahĩĩ, na gĩthũngũ tugaga to restore the dignity, kana kũmũcokereria handũ harĩa he hake, ambe one ti mũndũ wa tũhũ nĩ mũndũ wa bata mũno, tondũ aingĩ nĩ meyagĩire kĩane, na aingĩ makona ũrĩa mũtũrĩre ũrĩ makaga kĩrĩgĩrĩro. No rĩu kũmacokereria kũmonia nĩ mũndũ wa bata mũno, na no eke ũndũ na no agarũrũke. Nĩ wĩra witũ tũrĩ aciari, tũrĩ arutani, tũrĩ community ya kũgarũra ũhoro ũyũ, tondũ rĩrĩa wona atĩ mwanake nĩ orĩra njohi-inĩ, nĩ orĩra kĩ, mũirĩtu no arathoma, no arathiĩ na mbere, nĩ agĩire wĩra, nĩ erũgamirie. Rĩmwe ũreri wa ciana cia tũhĩĩ nĩguo Mary arauga ũracangĩra anake gũte mwerekera, kuona mwana wa kairĩtu atumberio, wa kahĩĩ atigagwo ehang'ie. Mwana nĩ mwana, no othe marorwo wega, no othe mendwo, no othe mateithio, tondũ kũrĩ andũ maugaga niĩ ndĩ niĩ mwana wa kahĩĩ nĩ mũ ihĩĩ nĩ itirĩ na thĩna. Kana kana kuma karĩ o kanini kahĩĩ, gakambĩrĩria nginya kwĩrwo kana atĩ andũ arũme matirĩraga, na we ti mũndũ mũrũme nĩ mwana still ndarĩ arakinya hau. Koguo akambĩrĩria kuonio eyũmie tene mũno. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũrĩa akoretwo na tabarĩra ĩno, nĩonete ũguni na nĩkĩo etĩkĩtie ona angĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe ũkũgarũrũka, nĩ ikinya rĩmwe mbere harĩ gũcokereria rũĩ mũkaro. Ũkona mũndũ kuma Agĩ na acenjie meciria make na ngoro yake yagarũrũka, then ona mwĩkĩre wake wa maũndũ, muonere wake wa maũndũ nĩ ũgarũrũkaga. Koguo nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Niĩ ngoro yakwa kana kwĩrirĩria kwa ngoro yakwa nĩ kuona total, total change kana kũgarũrũka kuma na thĩiniĩ. Tondũ mũndũ agarũrũka kuma na thĩiniĩ, ona nja nĩ kũgarũrũkaga. Muonere ũkagarũrũka biũ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra mũtungatĩri Mary Wanderi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.